Nĩ nguonaga ageni aini magĩka introduction. Njĩtagwo John Njaũ, ndĩ pastor, ndĩ mũini, ndĩ mũini ũreyũkĩrĩria no ngũnyitwo. Rĩu wenda kuona kĩnyanya, wenda kuona kĩnyanya e mũnini ahanaga ũũ. Ithuĩ mũtũrakĩona nginya nĩtũhanaine. Ndikwaria mũno na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngũthoma rũgano rwa John Njaũ Mũcũna. Rũgano rwa John Njaũ Mũcũna. Gũciarwo. Mũtigairĩ John Njaũ Mũcũna aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1938 itũũra-inĩ rĩa Kĩambogo, Ndigi-inĩ, Kijabi. Nĩ aciari ake Mũtigairĩ Mũcũna na Mwendwa Nĩirĩ Waithĩra. E mwana wa gatano, maciaranĩirwo na Mũtigairĩ Njĩhia Mũcũna, Kamau Mũcũna, Manyara Mũcũna na Mwendwa Nĩirĩ Jane Njambi. Ũnyinyi wake. Mũtigairĩ arerirwo na njĩra ya ũkristiano nĩ aciari ake e mwana mwathĩki na wĩ kĩo. Wĩra. Mũtigairĩ nĩ arutithanagia wĩra na aciari ake kũrĩma na kũrĩithia. Kũrua. Mũtigairĩ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1957. Kũhikania. Mũtigairĩ nĩ mendanire na mwendwa wake Florence Wanjikũ na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1967. Nĩ matanaheirwo na ciana inyanya nĩo Gĩtonga, Waithĩra, Wangarĩ, Njambi, Njeri, Njĩhia, Peter na Sarah. Kanitha. Mũtigairĩ nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Akũrinũ na thutha ũcio ararigĩrĩirie kanitha-inĩ wa Kenya Assembly of God nĩyo KAG. Ndwari. Mũtigairĩ nĩ anjĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020 na akĩrigitĩrwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Nazarethi, Orthodox na Kijabi. Kũrĩ mweri igĩrĩ kũrĩ mweri igĩrĩ we mweri igĩrĩ mweri wa inyanya mwaka-inĩ wa ũyũ tũrĩ wa 2024 mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũtigairĩ nĩ ahurũkirio nĩ mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Nĩ atiga atumia, nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake inyanya, tũguka 36 na tũcũkũrũ 22. Nĩ mwathani waheanire John Njaũ Mũcũna na nowe wamũiyĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa mwathani magakĩhurũka mawĩra mao maritũ. Ngai amwĩke wega. Thank you. Asante. Nĩ tũmũhũre rũhĩ wega. Tũmũhũre rũhĩ wega Pastor John Jau nĩ tondũ wa gũtũtwarithia hau wega. Rĩu ngwenda Jane ũke haha woe kana ũka tuoe kĩondo gĩkĩ nĩgetha ũgĩtware harĩa he mam. Gaka nĩ gacukari na kamũtu karĩa agũrĩrwo nĩ andũ aya. Karibu sana John Cena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gũkũ. Asante sana. Na twĩna administration na no marĩcoka moke haha ndiriganĩirwo tũrenda twambe tũthiĩ tribute from children, tribute from grandchildren. Tũgũthomerwo nĩ Wanjikũ. Wanjikũ ũka. Wanjikũ nĩwe ũgũtũthomera, nĩ mwarĩ wa Kĩnyanya. Karibu sana. Oh, nĩ Wanjikũ ũyũ nĩ mũhananire. Haya, karibu sana Shiko, utusomee tribute. I cried when you passed away. I still cry today. Though I loved you dearly, I couldn't make you stay. God broke my heart to prove that he only take the best. Your love and guidance have shaped me into the person I am today. Thank you for being such a wonderful role model in my life. Grandpa, I'm sorry for that you left this world before I had the chance to say goodbye. You may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifice, your care, and your concern. Your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in much better place. We loved and cared for you as your grandchildren. You left us with memories that each and everyone made with you. You have a special place in our hearts. We're forever grateful for your presence. Grandpa, God gave you the precious time with us and gave you the longest lifetime to spend with us until now. Grandpa, when my children ask about you, don't worry. I'll tell them how you were the best grandpa and a friend when we needed a friend. Grandpa, death takes the body, God takes the soul. The soul. Our minds hold the memories, our heart keeps the love, our faith let us know that we will meet again. Rest in peace, Grandpa. Thank you, thank you. Tuhurei ciku makofi mega. Asante tondu nginya kwiyumiriria. Asante sana. Tuguthi na mbere na tribute. Tribute iyo ingi iguthomwo ni from children's tuguthomwo tukureherwo ni Stephen Njihia niwe Kinyanya handu-inĩ ha ciana cia Njaũ tukureherwo tribute yake ni Kinyanya na nĩ ndĩramenya Kinyanya nĩ aharĩirie tribute yake in a special way tondu nĩ araugire baba wao wendo ũrĩa ararĩ naguo nake ekũmĩrehe in a special way tondu nĩ tũĩ Kinyanya nĩ mũini nĩ comedian na baba wao nĩ arendete ũguo ekaga. Baba wao nĩ arendete mũno mũno ũini wa Kinyanya rĩu koguo tũkũrehe tribute yake in a special way no no akĩambia twĩre ciugo igĩrĩ acoke aingĩre tribute-inĩ. Karibu. Mwathani arogocwo. Akorwo we wĩ list-inĩ arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kuga amen nene. Mwathani arogocwo. Nĩ Kohelethu waigire ti niĩ akiuga ũndũ na ihinda rĩaguo. Na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩinĩ wa list ya arĩa marĩ muoyo egũikara ihinda rĩigana atĩa. Kũrĩ mataimire thibitarĩ, kũrĩ ona angĩ mahunire nda ya mamu wao. But I thank God baba nĩ mwana ararĩ na ciana nyingĩ na nginya tũcũkũrũ, na wendi wake nĩ atĩ kuona ciana ciake ciothe agokaga magathaka nake, no wendi wa Ngai ũrakinyire hau tondũ matukũ ma mũndũ wothe nĩ magere. Wa mbere ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ arata akwa othe, na tondũ wega umaga na mũciĩ, nyambĩrĩre Ngai wa igũrũ ũrĩa wĩkaga connection. Ngai ũrĩa ũteithanagia ambe amũkĩre ũgoci, tondũ he mũthuri mũrata wakwa haha mũno ona ndimũtengũraga ndĩmwĩtaga mwarimũ itha baba wa Cira, akoragwo akĩnyũmĩrĩria na akanjĩra ndĩ mũini mũnene wa itũra rĩrĩ, na ngarigwo nĩkĩ baba wa Cira aranjĩra. Ngai arokũrathimaga mũno tondũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya, ona tũngĩrathiĩ magongona nĩ thiaga magongona marĩa mangĩ na ngakora baba wa Cira MC mũndũ ũgwĩtwo Papasi MC mũnene mũno gũkũ itũra ritũ na matũra maya mena brother mwĩri harĩa, na nĩ manyũmagĩrĩria mũno makanjĩra wĩhe hinya gũkũ gwitũ nĩ kumĩte kĩndũ. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ kuma rĩrĩa baba witũ eherire, ona rĩrĩa baba arĩ mũrwaru Ndacera nĩwe wanjĩraga tũthondeke barabara ĩno tondũ ĩrarĩ njũru biũ, nĩgetha baba angĩkagwa nĩ gũtwarwo thibitarĩ ngari ĩkahota kumĩra kũrĩa rũgongo. Hũrĩrai andũ a itũra rĩrĩ itũ rũhĩ rwega, nĩ marutĩte wĩra mwega. Gwĩ kamĩtĩ ĩrarĩ gũkũ andũ megwĩtwo Bita, ndiũĩ kũrĩa arĩ. Bita, Bita, Bita ndikwenda gũgũtengũra twĩtanaga wa kĩrũkũ tondũ nĩwatuĩkire mũthee. Mũtige kũgũithia mbica ĩyo mũno, mũrahĩtia. Andũ a kamera no mwehere hau kidogo, mũmũgũithirie mũno. Bita, Bita Kuria Mundu gwitwo omena guku mahuti-inĩ nĩ andũ andũ mekaga wega magabanga wĩra magacoka magathiĩ magaikara na kũu makabanga wĩra ũrĩkũ hũrĩrai Peter na mũndũ ũgwĩtwo Kuria na Kamero arĩa mararĩ chairman kũndũ gũkũ mahũrĩre rũhĩ rwega nĩ marutĩte wĩra mwega mũno mũno kĩnjumũra kamĩtĩ yothe arĩa mararĩ gũkũ tondũ nĩ mũreyũĩ na baba wa kanini ndimwĩtaga mũjeci ũyũ ũrĩa baba aiguire gwatuĩkire baba itũ nĩ athiĩ ngari yake nĩyo yokire ciahĩngĩcanaga na yakwa haha na kwarĩ mbura nene mũno Ngai arokũrathima baba witũ nĩ tondũ wa kũnyitagĩrĩra itũra rĩrĩ na nĩwe mũndũ wa mbere kũngũma na akanjĩra ndute wĩra akĩnyandĩka nduthi na rĩrĩa ndaregire kũruta wĩra wega ũkĩbuta thengi baba no atũmire ngĩe hakiri ngĩmenya kwandĩkwo ti gũciarwo ndĩhang'ie Ngai arokũrathima anjĩrire cokia gatuthi gakwa o haha no tũtikũmenana na ngĩnjĩra reke tuohorane tondũ nĩ waga kũnjathĩkĩra baba itũ Ngai arokũrathima mũno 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 awamĩrĩ andũ arĩa moĩ wamĩrĩ atarĩ ngari nĩ niĩ atũraga heaga wĩra tukagiana mũno akanjĩra nĩ ũkũnginyia kĩmende na igana ngamwĩra mami witũ nĩguo twakinya kĩmende twendie kaga akanengera ĩite na akanjĩra no tũgũtonga wĩyũmĩrĩrie ndathi gwetha bamĩrĩ witũ Ngai aromũrathima tũmũrĩ andũ aingĩ ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa wa John na arĩa angĩ na my brother harĩa Kĩmani wa baba mũkũrũ ũrĩa mũthuri wa rũhĩ rwega ciana cia baba mũkũrũ nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Mũigai nĩ tũmwendete mũno na ndĩrerire bamĩrĩ ĩno itũ ndĩramera rĩu nĩ ithuĩ ma Gen Z tweherie maũndũ marĩa ma maithe rĩu twanjie kwĩbanga ithuĩ mbarĩ ya mũcũna akorwo mbarĩ ya mũcũna rũgama mũcũna nĩ mbarĩ nene mũno na nĩ ndongu tondũ ndatwĩte Joy Kĩmani nĩ mũthigari ndamũhete gĩtĩo ndoigaga nĩ tũrĩ mũthigari bamĩrĩ-inĩ nĩ ndambũrĩte mũthuri ũyũ mũno ndarĩ andengũra ũndũ gwĩtwo Mũigai wa nyina John na John aya othe matũraga matũhete gĩtĩo tũtirĩ twamenana githĩ tiguo nĩ twendanĩte na ageni othe arĩa mũkĩte Ngai wa mwaro mũrathima nginya andũ a kũrĩa Gatũndũ a Njeri Njeri ĩkwa gũkũ ũguo ona mũraimire US why ati mũimbuku magũrũ aiga oke ahurũkie baba witũ andũ a Nairobi niĩ nĩ ngũmwĩra na gĩtĩo rũgamai kidogo tu rũgamai ndathi ndũgĩrĩire nĩ ũndũ wa mathaa to mwĩna magũrũ nĩguo mũrũgama Ruth mathikũ rũgamai rũgamai mwĩke andũ ũguo nĩgetha mama mwangĩone ndĩrarĩ njĩta na kũrĩa Naikuru andũ arĩa tũrĩthiĩ nao nĩ maratũgũithia mũtina rũgama John Cena John Cena. aya othe makĩrĩ aingĩ biũ John Cena my brother ũyũ mũrona haha wĩna tũteru twa hoiti na mĩano nĩwe wanyandĩkire wĩra wa MC Nairobi ũyũ akĩnyita guoko Ngai arokũrathima karũri witũ thank you mũno a John Cena nĩ aingĩ mũno kaĩ magĩire thoni thank you andũ a Nairobi tũkoragwo tũhana ũguo mũtũ understand twathiĩ gĩcagi-inĩ tũrĩ movement kwenda kwĩrorangĩra koguo Ngai aromũrathima mũno nĩndĩmwendete mũno John Cena Ngai aromũrathima aya nĩo mararĩ kamĩtĩ ya Nairobi nĩo matũmĩte igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩhana ũũ mahũrĩre rũhĩ rwega chairman chairman ndakĩrĩ haha chairman nĩwe MC nĩwe ndereba kila kĩndũ na nĩguo John Cena aroragia ũyũ karĩ we maũndũ ningĩ mothe ndatua gũtwarwo handũ nĩ papa acio ũrandwaraga Ciro ekũ thank you mũirĩtu ũrĩa etagwo Ciro mwĩri nĩ ararĩtie kaũndũ gatarĩ kega hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩa araiga kĩnyanya aroka na andũ akuhĩ maigana ũũ maigana we mwĩri we ũretagwo Ciro na nĩ mũini nĩ Ngai ũheanaga koguo andũ a gĩkũ gwitũ mũrathimwo mamwĩhũrĩre rũhĩ rwega baba wa Cira wĩ mũira tũrarĩragĩra nawe harĩa kũrĩ ũtukũ aranjũragia rĩu gũkũ rĩ nĩ gũgokwo ndama mũthuri ũyũ nĩ mũne tũroria hama tũkamba kũ mami aranjĩra tũhũthĩre ĩrĩa ndekwenda maũndũ maingĩ ndĩramwĩra mami gũciara nĩ inyuĩ mwoiga Ngai nĩ ekwĩyonania ĩra ũcio ũngĩ okorwo nĩ ũkwenda mũtũrĩre-inĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte ndũĩ nũ ũciarĩte kenagĩrĩra mwana o wothe tondũ ndũĩ mwana ũrĩa ũciarĩte nũ Na mwana o ta ũrĩa nderirwo nĩ baba, mwana aciaragwo akahumbĩra njaga ya aciari ake. Ngai aromũrathima nĩ gũka mwahumbĩra baba witũ njaga. Korwo twĩkĩrire hema ici ciothe mwage gũka no tũconoke. Na nĩguo njĩraga mwanake ũyũ wa my brother ũgwĩtwo John, onake ndoĩ rũciũ agakorwo arĩ ũ. Ngamwĩra wanyona kenera kĩrathimo gĩakwa tondũ you never know rũciũ wĩ ũ. Ngai aromũrathima, gaka nĩ ka my sister getagwo Karo. Na andũ arĩa wonaga tũgĩteithia andũ na gũkũ ona gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna. Na tũtithiaga gwĩka atĩa? Ũyũ nĩ mũini mũnene mũno, nĩ njata nene mũno, kanjĩtaga mama Karo, na nĩ mũini no ti wiki ĩno. Ĩĩ nĩ gakeni, nĩ gaka nĩ ka mwathani. Koguo Anita mũrathimwo mũno. Mama Mwangi njiguire ũkĩmwĩta cibũ nĩ wĩtirie. Mama nĩ mũtungatĩri mũnene mũno, nĩ mũtungatĩri ona kwao family-inĩ nĩwe ũhunjagia. Ĩĩ na atungatĩri nĩ ndarĩte na mũtungatĩri wa ndĩrama no kũnyitana kidogo, tondũ mwana wa mũthamaki athikagwo ta na mũthamaki angĩciara mũthamaki abatiĩ gũthikwo ta mũthamaki. He mathiko ndoririe wa kĩrũku gũkũ na sorry nĩ kuga ũguo kana marĩ o kuo, akĩnjĩra nĩ mathirire. Kĩũria wa kĩrũkũ kaĩ magĩthira na ihenya atĩa? Akĩnjĩra ararĩ mwanake ndararĩ na mũtumia na ciana. Nĩkĩo mathiko mekire atĩa? Kũu mathiko ma mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 80 na akaina, that is a retired commando. Nĩ arũĩ? Itarũĩte? Njamba ta ĩno githĩ ndarũĩte? Ciana icio ciothe ciaumĩra haha githĩ ti wĩra wa mũthee? Agaturia maru, akaruta igongona rĩgetĩkĩrĩka. Airĩtu aya othe ũrona haha, my sister ũyũ nyendete mũno nĩ mũini, no nĩ nyĩmbo ciene. Nĩ kandũgũ mami witũ. Ĩĩ, ũyũ nĩwe tũrutanaga nake stress maita maingĩ, ingĩigua nĩ ndamboeka. O mũciĩ ndwagaga mũndũ ũrĩa mũkianaga wake wana. Ũyũ nĩ understandaga wana wakwa. Na mũthuri ũkomete haha harĩa akorire njĩkĩrĩte nguo cia atumia, nĩ anjĩtire mũgũrũki. No ngĩmwĩra baba nĩ kũhĩta. Ngĩmwĩra baba wĩna anake atatũ, na nĩkĩo ndaiga nyambe ngũtukanie ũhane ta wĩna erĩ. Ndekĩra nguo ĩyo twacemania nake maĩ mahiũ, onete tarĩ mũgũrũki, nĩguo acokire kũmenya nĩ mũrũwe. Ngĩmwĩra baba tiga kũmaka, tonya harĩa ũrĩe kanyama ndĩkie kũmabora. Njũke ndĩhe. Baba akĩnjĩra nĩ ma cama wa ng'ombe. Baba witũ ararĩ mwaria wa parables. Aigire cama wa ng'ombe ti ũrĩa ĩigana, nĩ kĩrĩa ĩrutaga. Akĩnjĩra mũriũ we ng'ang'ana, tondũ twahĩtanĩirie mũgũnda, mũgũnda ũyũ ndigũkũhenia, twahĩtanĩirie mũgũnda ũyũ. Akĩnjĩra ngarĩme, ngĩtema. Ndetema ngĩmwĩra ndirĩ na kĩheo gĩakĩ, reke njethe kĩheo gĩakwa kũrĩa kĩrĩ. Ngĩoya nguo ya mami ĩrĩa yarĩ ya mathandũkũ ũguo. No nĩ ndagatha Ngai atĩ ũmũthĩ ndĩna hinya wa gwĩkĩra mami nguo njerũ. Nguo ya mami yabuthĩire mwĩrĩ na ikuru. Kĩmani ũyũ ũrona haha no wone arũngarĩte mũno, ngĩmũkora nake ekĩrĩte ta mũtumia, akĩnjĩra oka na niĩ ndirĩ aciari, ndĩreka ũũ tondũ gĩthomo nĩ kĩaremire, ũka tũtwarane. Papasi akĩnyita guoko na ikuru, akĩnjĩra njĩkĩre indo ingĩ Kĩmani ekagĩra na gũkũ. Niĩ ndekĩra ngĩremwo nĩ kuoha wega, ngĩthigina mũno. Ngĩũria Kĩmani kaĩ wĩkaga atĩa? Akĩnjĩra nĩ irĩ muohere. Niĩ ndathire kuoha maratathi. Na mũndũ ekagĩra mĩnyore. Mũndũ ekagĩra mĩnyore. Na harĩa Bishop Ben arĩ, Bishop Kiengei, Ngai aromũrathima mũno, ararĩ anyitanĩre na ithuĩ, onake aima oke gũkũ. Mama wao onake arathikwo ũmũthĩ. Tũrarĩ nake Kĩmende na njĩra nĩ ingĩoka, no tondũ nĩ niĩ njũthĩrĩirio mwena ũrĩa, reke naniĩ nyitĩrĩre kũ kanitha wa JCM, arĩa othe me gũkũ rũgamai, nĩ kanitha witũ. Anita nĩwe ine ine JCM, JCM ithu mũtiũĩ Compassion, ithuĩ twĩ gũkũ, ithuĩ tũrĩ gũkũ. Kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire mũtungatĩri na njĩra nene mũno, tondũ nĩ marĩ kĩenda kĩende gĩa kũrĩrĩra. Ndarĩrĩra ũyũ nĩ wa JCM chairman Anita, mũranyitĩrĩra wega mũno. Koguo na gĩtĩo gĩkĩ, kanitha wa JCM o harĩa hothe ũrĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ndamenya ma TV maya mothe ona mwaga kũnyona haha nĩ ndĩronwo hangĩ, koguo nĩ ndamenya onake nĩ aratwĩrorera. Bishop Ben Na JCM headquarter mũrathimwo mũno na andũ metagwo a Mofam na Ndama wa Ndama Mobile Spares kanitha ũcio wothe mũndũ gwĩtwo wathiĩ wera bishop nĩ wamwĩrire ũrĩa gwathiĩ agĩkwĩra nĩ tũkũrũgama na nĩ ekũrũgama na niĩ koguo Ngai wa muoyo mũrathime inyuothe Ngai aromuoya aromũrathima ndĩna maingĩ itangĩhota kuga ndũgamitu mũthuri ũyũ Kimani na ũnjĩtĩkĩrie tondũ tũkũhete mbura ndĩkoire rũgama tu baba itũ wĩke andũ ũguo o baba ũyũ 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 baba njũkĩrĩria ũyũ ũyũ ũcio no wanyandĩkĩte na ndarĩ itherũ no wakuohe baba ũyũ baba ũyũ njũkĩrĩria mũthuri ũyũ baba ũyũ rĩu ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ mũthuri ũyũ nĩ ũcio ũcio mũriga nũmbekĩrire mĩwanu matiramenyekana mũthuri ũyũ mũkuona baba witũ ũcio mũriganĩti nake ndarĩ gũkũ tondũ nĩ wa mbarĩ ya Njaũ ũyũ egũkũ tondũ niĩ ndanyitanire na bamĩrĩ yao ngĩthiĩ mathiko kũrĩa gwĩtagwo Ndabibi ndiũĩ kana nyina wa Ruthi me gũkũ Ambũrũ kũndũ twakĩire mũtumia nĩkuo twanyitanĩire na mũthuri ũyũ agĩũka akĩnjĩra kumbe kĩnyanya ũrakagĩra sister yakwa na rĩrĩa aiguire baba nĩ akua aranjĩra o ũguo wekire nĩ ihinda rĩaku na niĩ ndoka gũkũgiria maithori koguo weka wega nĩwe weĩka ndĩna andũ aingĩ mũno baba itũ rathimwo mũno ndateng'eria nĩ ũndũ wa mathaa he kairĩtu kangĩ ge gũkũ getagwo Uci nĩigana moe Uci Kenya kana nĩ celeb nĩigana moe Uci kairĩtu kau mũrona haha ndĩrenda kũmũteithia ũndũ ndũkanamene mũndũ John Cena ndũkanamene mũndũ ngaruya witũ Uci arĩ mũndũ ũtarĩ kĩene Kĩmani amuonaga akanjĩra gĩkĩ ũhandithĩria gakanuma gakanuma na ũmũthĩ nĩko kau Ndegenyi aroiga nĩ ekũhikia ndũkanamene tondũ ndũĩ rũcio rwake tondũ ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa kanitha njĩtĩkĩrie itu njuge tribute na tribute ya thigari njiguaga mũkĩhũra rithathi mheshimiwa Ngaruiya Ngaruiya rũgama okorwo he mũndũ tũtitimũranĩte nake Nairobi nĩ Ngaruiya na mũndũ ndakaragie mũno Ngaruiya nĩ abundithĩtie tabia na akanjĩkĩra ũrũme andũ maiga nĩ twarumana na Ngaruiya rĩu e gũkũ makiuga nĩ twarumana na Ngaruiya ndarĩ kwao tondũ ithuĩ tũtimenanaga tondũ gũtirĩ tũbataraga kĩ Ngaruiya nĩ andeithagia mũno handũ hothe twathiĩ na niĩ ngamenya tiga nderire Ngaruiya kaũndũ Ngaruiya akĩnjĩra nĩ wahĩtĩria mũno tondũ noka kũnjĩra wathiĩ kũgamba na kũu ngĩmwĩra ti kwenda ndikũmenyaga ithondekeire baba na twĩ ndũgũ mũno ndũke haha mone tũkaugeithia baba witũ ta imagine mheshimiwa mũgima okire gũkũ rĩu mwamuona ũyũ nĩ thirikari yothe ĩ gũkũ serikali Ngai arokũrathima mũno Ngaruiya tondũ nĩ ũnyitanagĩra na ithuĩ na tũtiganagĩria Ngai aromũrathima mũno Sina nĩwekire wega nĩwekire wega nĩ gwĩka atĩa nĩwekire wega kwaria thengiũ mũno Ngaruiya witũ othe nĩ ndamũtambũra inyuothe a my sister arĩa othe mwĩ gũkũ nĩgetha ndĩkie ndigakĩarie mũno na Ngai wa muoyo mũrathime na mũno mũno na my wife Ngai akũrathime ĩĩ ũngĩkenda kũnjũraga ngoro nĩwahĩtia mũno waru ĩno no rĩu korwo ũyũ nĩ aranjũragaga ngoro ndingĩrĩkĩtie wĩra ũyũ no anjĩraga keep moving ng'ang'ana Ngai nĩ egũkũrathima na gĩtĩo gĩkĩ njĩtĩkĩriai inagĩra baba witũ akarĩra ndoka kũina baba witũ akarĩra akanjĩra Ngai arokũrathima na nĩkĩo gũkũ kwĩna akũrinũ kana nĩ mathirĩ ekũ Peter Peter wa Gatanga ekũ oh makobi me nginya Karango wa mũraya mũrata wakwa marĩa akinya korio Karango andũ maraikara mwena ũrĩa akũrinũ ndakorwo nyuma roho-inĩ Ngai arokũrathima Karango ithe mũtĩra ũrĩa Karango arutaga ithuĩ aratũnyitĩrĩire na agatũmĩrĩria egũkũ korio thengiũ mũno Karango wa mũraya Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ gũtĩĩa baba witũ na gũka niĩ ndĩraigua rĩu ona ngĩire hinya nĩ ũndũ wa kiugo mũra ũrĩa ũcio ũngĩ Jeff arata akwa kũrĩa Maramu othe Ngai aromũrathima na mĩano mĩano ĩgũkũ mũrĩ aingĩ mũno mũheshimiwa ũyũ nĩ mũmuonaga Citizen ndaigua Ngaruiya akĩaria egũikaikagia ũguo ũguo nĩguo roho wa siasa Ũkoragwo ndũrĩ itherũ nĩ kĩhe kana ũkũrathima my neighbor. God bless you so much. Njĩtĩkĩriai tondũ wa mathaa nyine rwĩmbo rũrũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. DJ Mark D. Caution Records. Gũkira ngaigua maithori makwa maitĩka ndahũra mbica ĩno ndaitũka wega kuma kĩrikona baba witũ mũnjiari rĩngĩ nĩarĩkĩtie gwĩthiĩra ũgeni ũtagacokwo ũi baba witũ mĩthĩ Haya, thank you, thank you, thank you muno nĩ tondũ wa tribute ĩyo kĩnyanya ya baba wanyu. Nĩ ma nĩ tũramwendete, no Ngai amwenda makĩria. Koguo korwo nĩ ithuĩ tũrorio nĩ angĩikaranga, ĩĩ, aikare hamwe na ithuĩ, no rĩu wa Ngai ndũrĩ cira, na tũkiuge ũguo kũragĩthire, ũcio nĩ wendi wa Ngai. Ah, rĩu thaa ici ndikwenda tũrĩe mahinda mangĩ ma kanitha, mũnjĩtĩkĩrie tu, na tondũ ndĩrona my senior nĩoka, Karango wa Mũraya, mũnjĩtĩkĩrie tu.